NASA ukwerekeirie mihango ya kabeini ciao mwena wa Baringo muciĩ kwa umwe wa atongoria ngwatanĩro-inĩ ino uria nowe gavana wa gĩcigo gĩkĩ Isaac Ruto. Mũcemanio wao taũni-inĩ ya Kabarnet mũgarũ na ũrĩa makwĩrĩgĩrĩire handũ ha mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũmanyita ũgeni nĩ kũmaugĩrĩria ũmaugĩrĩirie. Mũingĩ ũyũ ndũnamareka marie na o mageria kũmera ũndũ makwamũkagĩria na kũmera Jubilee. Onake gavana Ruto ndanaheo kanya gũkũ akinyũrũrio na rĩtwa rĩa mũng'ethanĩri wake kĩama-inĩ kĩa Jubilee Joyce Laboso. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie atongoria ya kũgagaya thutha wao kũremwo nĩ kũhoreria mũingĩ ũyũ. Ilitupatwa na mashangao tukiona viongozi wengine wakifukuzwa, ili hali hao wamekuwa kwa kiti kwa miaka 3-4 bila maneno, na ikakwaje leo hawa sisi wanataka tuheshimu mbele ya watu wa Kisumu, hawataka kuheshimu wetu. Leo tumesema we want to shout down some of these leaders because kwamba wanaongea mbaya wakisema tunataka amani, na ile hali hawezi shauri watu wao sehemu ambao wako, kwamba kuambia president ama mtu yote ambaye anaenda kuomba kura pande hiyo apokewe na imani hata kama mtu atapiga upande gani. Mwisho wa ũhoro mũingĩ ũyũ ũcũngĩrĩirie kũmundia maratathi na t-shirts ya NASA na mathararia mũcemanio ũyũ biũ. Atongoria aya matiuma na wa gwĩka o tiga kũharagania mũcemanio ũyũ na kwerekera mwena wa Eldama Ravine. Akĩaria mwena wa Ikamba-inĩ, mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ anyũrũririe gĩko gĩkĩ agĩthitangĩra thirikari ya Jubilee kũbanga thogothogo icigo-inĩ iria NASA ĩrĩ na igweta ĩrĩ ta njĩra ya kũgaya gĩthurano. Na wao wamejitolea kuhakikisha wanaleta hali ya furugu. Baby kesi vijana iliko na mipango. Atongoria angĩ arĩa mauma hamwe na Kalonzo nĩ gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kũrĩa macerire icigo-inĩ cia Tara na Kagundo kaunti-inĩ ya Machakos. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.